Kilimo loan nĩguo mũtaratara mwerũ ũrĩa rĩu ũrĩhotithagia arĩmi aingĩ kwĩgwatĩra ũteithio wa kĩmbeca kuma kũrĩ thothaitĩ na kũrĩa rĩu marĩkoragwo magĩthecanĩra kandarathi na sacco harĩ ũrĩmi ũrĩa maratanya kwambĩka na kũrĩa thutha-inĩ ũcio marĩkoragwo makĩgũrĩrwo magetha mao nĩ agũri kĩũmbe arĩa marĩrĩhaga sacco iria nacio irĩcokaga kũmarĩha mbeca ciao thutha-inĩ. Atĩ mũrĩmi no athi ahoe product kĩrĩa kĩu rũni rũu na terms iria magũkorwo mathondekete hau sacco-inĩ ciao nĩgetha mahote kumuhe rũni rũu na ahote gũkũria indo ciake. No ũndũ ũrĩa wa bata ndona ũmũthĩ nĩ atĩ rũni-inĩ rũu nĩ harĩ component ya insurance. Kamishna mũnene wa kũramata thothaitĩ bũrũri-inĩ Mĩrĩ Mũngai akauga icacokia rĩrĩ nĩ rĩa mwanya mũno makĩria rĩrĩ bũrũri ũrarĩra mĩtaratara ya gũkinyanĩria itugĩ inya cia ũthii wa na mbere mũno makĩria gĩtugĩ gĩa kũhũrana na ng'aragu. Rĩrĩa mũrĩmi aiga ng'ombe kana akũria nyanya kana akũria kahũa gake arakorwo contribute towards food security. Na rĩrĩa tugĩte tweraiga ũhoro wa iria rĩgũthiĩ nĩ food security tondũ nĩ ũkuona mbeca, kahũa nĩ ũkuona mbeca, iria rĩu mwana waku nĩ akunya nĩ mũkũnyua, koguo hena nutrition kĩrĩa kĩragathĩrĩrio mũno, wendia nĩ ũkuona mbeca cia gwaka nyũmba, koguo inyamũ ici nĩ very intertwined. Wangai oho nĩ augĩte nĩ arũmĩte kĩni rungu rwa ũtongoria wa mũthamaki wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra nĩ marahũra thothaitĩ ciothe cia kahũa iria ciahwererekeire hau kabere na iria ciakoretwo ciĩ mwĩgitĩro mũnene kũrĩ arĩmi. Cooperative na ngirigaca nĩ mahetwo ũhoti nĩ president makĩrwo niĩ ndĩrenda kuona kahũa gĩcoka harĩa karĩ tondũ nĩ makahũa nĩ kanyitĩrĩire bũrũri ũyũ. Na ministers acio erĩ nĩ mekĩte mĩcamanio, tarĩu nĩ mũramenya nĩ tũrarĩ Nyĩrĩ Saturday ĩno ĩrathirire na nĩ twarĩ Kirinyaga Friday ĩno ĩrathirire, na mũno tũrarĩria arĩmi nĩgetha merwo nĩ maũndũ marĩkũ mareko. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa KUSCO George Magutu augĩte makĩria ma arĩmi 2,000 kuma gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩo marĩkĩtie kũgunĩka na ũrĩmi ũyũ, akiuga nginyanagia na rĩu marĩkĩtie kũheana ngombo cia mũigana wa ciringi milioni 19. So far, KUSCO has trained over 171 SACCOs and 346 board members. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa bũrũri na ũkoragwo ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 26 harĩ igana gĩa ũtonga wa bũrũri. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.